Wow, mureri wa Baruthi wa Thayo TV geithika na karibu tena eni muthenya wa Friday tariki ni 18 February 2022 pole ni ndo wa kahika koima ho twina producer murara horia nginya thitima ni moto understand pastor nani ona kaundu ni ekuithagia murigo ni producer no arahoria thitima ndaikarite muno no ne twakimwonia hari ari hihinyaga bishop athaka no akigi nduma wa ndito the producer ne he handu atekuonetio mundu njiria tiri I miss mitheko yanyu na Baruthi the studio dikio tuthakaga so karibu sana twacokereria na mumero wako na uko tari mwega twathie malindi ri na gwicina heka juice ndanyuye kahe haria Simba okay gwiciria no kaingi nyure ndaigua kaundu haha ai hi kaiga takingerire ngero yani ndoimire ku na homa actually no irakiregeire oguo irokera ribuka okay no mwe okay so thank you muno mureri wa Baruthi wa Thayo TV haria hothe uri thiini na nja wa Kenya na itoka ciothe cia thi kuria guothe turumagirira ngugaga wi TikTok, Instagram, Facebook, Twitter na ona andu aria kuria kasheshe mtaani ni juno murumagirira. May God bless you so much aria maturumagirira status ine ciothe nginya Facebook na kuria kunga guothe. May God bless you so much ni tumwendete na ni twatumire ndugu na ndogo na makinya na nejo ne tukinyukithanetie ikiro cigana ona thank you kuri mundu othe honokeire thiini wa tabarira eno ni tondu uguo noguo tungihota kana uguo noguo tungihota gukenerera na ugocio cokerere Ngai gekeno giake riria tukugucia andu aingi uthamaki-ini wake nigetha makona muoyo onokorwo twi mahinda-ini ma marigiririo mahinda maiyuirwo ni mitego mahinda maiyuirwo ni magerio mahinda maiyuirwo ni andu maregete Ngai aria mekuruhanite na mwena uria ungi na merende kunina Kristiano mahinda maiyuirwo ni thu nyingi kuingiha umuthi uyu ugithie na bara ni gubatara wimenyerere muno mundu no wage guka na banga akurage no oke atake advantage ya thina wakwa kuhe ngiri we kunine from there na thaici maundu macio ni maingi muno as we speak. That's true. Ugu every coin uraheo aba we urie no wakuhe utana meikia muhuko mearerie mundu marokire wa divorce magwito kanitha-ini arauga ati ni turamuimire nafasi ya gwaka kigongona tondu arenda gutiga murango wake kigongona-ini hau riu ndi augire mundu atayara riu etagirira handu akanene gugucangwo mugeka riu tukihinga murageka ucio riu ukigurwo ni mundu umwe riu araremwo riu tukimwika deliverance araugire atiriri I was looking an opportunity murango uria ungihinguka nigetha ndure hotete guthamaka kigongona giki tiyo faida yothe yukaga ati ni gikeno ati nigetha cuma yothe akora kuruta cia cuma ya gurwa ri mari huthira cuma yo kuingira na kuga maundu mao iri turage maragiririo na nego cokeria Ngai ngatho mwiri tura wahonokire twi haha studio ekoria Middle East ayuririo nginya na roho mutheru no ndocio kwanja akiriba soka na rabahanda ni kirathimo kia Ngai kinene muno na kugo ni wega kwirora oguo Baruthi auga na oguo nderire andu muthenya wa ira na aria marari gwitu kanitha-ini deliverance muthenya wa ira God bless you so much and you know what happened no rakurathire tutinoka kuga maundu maingi hana ndakuria ni hiukagirwo ngoma ke mukira kagogocio na hanini ni ndagutiga ngoma hatie handu oneka aruta hawe ona homa tayo wina yo ngenda kumoditiwe ne kajuici wanyuire turugoma ai ngiciria andu riu ona kanitha ukorage mundu aruta uira na ngoma Ngai ngoma ni aranjereire kiu na kuonagia uria ngome hinya oimite ku aragucerera witau koro ngome hinya ri angiukaga kwira ndoka nyumba yaku ndenda kuya muthuri waku no riu no ahothirire kamene kana ahothire waithiegeni kana ahothire uria ungi nigetha oke we muthuri waku kana mutumia waku na ni nyenda okay ni ndi bitterness na ngoma na ngocirike twigicana nake uguo tutiguanaga tondu ti andu tukaiguana Baruthi na tiwe onoko ndocio nugo turenda kwaria ugwati na ni wega kurora maundu mwangi he mwanake ngukurehera mwanake ucio arathire kanitha wi murorongo ni ngugweta wi murorongo tauni it is a true aranengerwo bairo na arathiete gutwara gicunje gikomete tondu ndari kundu gwa guthi no menya ni umwiraga ha na hindi ati akoretwo atuthikiriria aneo bairo iyo hwaini akironda kahoe kuma hindi arakorwo taro akairo ni ngukuruta thakame
na nego kweka atia na kanitha waigwa kuma rucini ni uria ngomekaga uria ngome hinya uria ngoma gucagia mundu matu uria ngomekaga atia rekei tucokie ruhi mukaro gospel ya Jesu Kristo ya kunjo uria Ngai witu ekaga na uria hinya na uria ngoma tari hinya gutie kundu angigutwa andu mangithomithio mamenye Ngai tingigatindania na ngoma tingigatindania na ngoma. By the way, there is a testimony na wana migwa nginya Apostle Kimani akiheana na huji yake mathire na guku Zimbabwe kundu kwe ngoma nyingi muno ikuwa nginya oriri and that man of God akomete oguo na nĩ arĩtwo ngoma nĩ ikuaga orĩrĩ akĩona ndirisha inainio yaingira mwĩrire ngoma nĩ waingira ũhe thayũ ngome tũtirambicana nawe igĩkuo orĩrĩ akĩhumburia akĩmwĩra ngoma nĩ njũĩ nĩ woka ta cokia gĩtanda harĩa waruta no ũhe thayũ ngome ngoma igĩathĩka igĩcokia gĩtanda bedroom tondũ ciakuĩte igatwara sitting room. Hii not a story za Bunwasi na nĩ hũndĩrire nginya andũ ira gwitũ kanitha-inĩ mahali tumefika nĩ hakinyu ihinda Ngai witũ atĩo na ekĩrĩrwo na agocwo na tuone ũrĩa Ngai witũ angĩka. Okay, good. Makamwĩra twambĩrĩirie nĩgetha tũkĩhoe nyambe njĩke advertisement igĩrĩ coke tũhoe rĩu tũingĩre thĩinĩ wa session itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twathire kũrĩa Malindi na Pastor Ngaruiya twathiĩte andũ meciria twathiĩte maũndũ maingĩ actually na kumwe gwa kũrĩa twathire kũrĩa Malindi thĩinĩ wa project tũraharagĩrĩria retwo Diapwani project kũrĩa Malindi. One of the best project na kono uririkane twaimire Malindi twĩra-inĩ harĩa tuokire kũingĩra thĩinĩ ni 100 meters not a kilometer, 100 meters not a, I think it waingĩria na nĩ ndagĩka imwe kana almost actually second 100 meters ciokire 50 second I remember tondũ tũtiatengeria tarutwa nĩ kĩndũ 50 second kuma Malindi gũka harĩa mũgũnda ũcio rĩ nĩ 35 minutes na kwa kũingĩra mũgũnda-inĩ nĩ 100 meters ũguo tũraria ũhoro wa project ya andũ a diaspora specifically kũrĩ andũ a diaspora gĩkĩ nĩ kĩheo kĩanyu tũthiĩ twendia mũgũnda wa raithi tũthiĩ twendia mũgũnda Malindi tũragwetheire mũgũnda ũtarĩ na goro ũrĩa tũrendia 150 cash na wa 50 by 100 taito cie tayari ino ni project is a special dedication kuri andu othe diaspora to igen twisetaga package cianyu kando turia turendia package cia guku tutiramugweta ria turendia package cianyu igakorwo cie specifically cianyu iretwo Diapwani project kule Malindi 35 minutes kuma Malindi town 100 meters kuma Sala Gate bypass farafara ya arami farafara ya nyitithanĩtie kaunti igĩrĩ Kilifi na Taita Taveta tũnĩwegereire Savo na ndikana tũramerire atĩ gũkũ nĩkuo ũrahotana Baruthi 5 tũraheana Baruthi 5 free na rĩu nĩ mwanjĩkirĩria ta rĩu gagĩtengera nĩ diaspora gĩtengera ti diaspora rĩu koguo rĩ no ũgũre kĩa ũhotane kĩngĩ gũkũ so no ũgũre kĩa ũhotane kĩngĩ gũkũ twĩna cia ithano cia kwĩhotanĩrwo ũguo make sure no wagũra kĩa gũkũ wahota kwĩgũra kĩngĩ kĩmwe na igangiri nĩ ngiri igana rĩa 50 cash tũrĩga nĩ cash gũtirĩ na installment cash to mbeca nini muno turethire beire tungĩmwĩtia tutegũbatara installment turona na ngiri 150 na no ũgũre makĩria ma Baruthi ĩmwe na wĩna mweke wa kwĩhotanĩra Baruthi ĩngĩ na kwĩna title deed. Number 2 no ganya nguhe namba nigetha uhurage 0798008008 ũngĩtia mafu nĩ ũgũikĩrio 0798008008 oka inbox ũnjĩtie mafu ngũikĩria thaa ici na nigetha maũndũ macio mangĩ tũbangane. Balozi Ridge na kuagũra kĩa kĩmwe tũgakũhe kĩa Diapwani Ridge. So imagine no ũgũre kĩa Balozi Ridge ũhotane kĩa Diapwani free anyita free na kĩa kĩu wahotana free rĩ ũrĩ ũkĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwĩgĩra kĩngĩ free kũu Diapwani. So no ũgĩe na cia ithatũ ũngĩenda igĩrĩ free wagũra Barozi menya Diapwani rĩ ĩna cia ithano iraheanwo free no ũgũre Balozi Ridge kĩa kĩmwe ũheo kĩmwe free Diapwani tofauti na kĩrĩa kĩrothĩrwo ũguo ona kĩu waheo kũrĩa Malindi rĩ no gĩtũme ũhotane kĩu kĩraheanwo thĩinĩ wa Diapwani. Balozi Ridge nayo nĩ 2.6 million nĩ ndagĩka 10 kuma gĩtengera taũni kũingĩra kuma na Manga highway nĩ mita 300 kwĩna maĩ ma tapu na thitima na mũkawa wĩ hau kũrĩa andũ makĩte macio nĩ hau nĩ kũndũ gũthaka na koguo 2.6 million
deposit ri ni undu wa Valentine ri turoigaga ni 750 no ni undu wa Valentine turakuwa urute 500 na iko itirakinya ri tuhurire thimu ni tukumenya uri tukwaraniria nawe sawa sawa wigire mweke wa kwihotanira Carefree kuria Malindi Diapwani project wona wagura Care Balozi Ridge mundu wa cash thini wa Balozi Ridge ni 2.4 million orosho korore mwagashira taito itayari imoko wewe kati na transfer to gwika so 0798 008 008 0798 008 oka inbox nigetha tubange na no akimenya no turabanga muthenya umwe nigetha tugikuruke twano inti mugundo ucio nigetha horo ucio korore mwega na riu ni twagikuhaire wira ucio mugundo itu no warikia ino itaga as much as day thini wa mugundo ucio ona he mundu uragwetha ndio kan mara niri nake from UK kujirite ni agwethete muno nigetha undu are mugunda wake tuka dedicate aya ndaririkana ya muri mwambe mwarie na mugicoka munjire yes gawitu ni mwihokeku na ni ndakira no ureroha utugi wa Ngai uri iguru riaku ndikane t-shirt kana neke undu ucio twacoka ringi ngatho ni wega kwira na gutambura wona undu tofauti na mundu ukauga hapa Mungu ametembea na wewe ndiko ndio nawe na gikeno muno tigai konyonera hau no njeri ati ni norete rucini he mundu njerire uguo anjia pastor no tugwika betting ndiko ici wena gikeno muno ndina gikeno ni kumenya Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa ndito wa tutikambierie ko ujete na hoja tondu ndiko ici maundu maria mekuo ri kitoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twakwambarari kigongona giki kia Baruthi TV mwathani wetikire kwambarari kigongona guku no thamake twahinga mirango yothe no thamaki wothe wa nduma nduri na hinya na nduri no hoti thiini wa ritwa ria Jesu maundu mothe uthamaki wa nduma urabanga gutiri undu no mwe ugukinyira thiini wa ritwa ria Jesu tondu turi na hinya thiini wa thakame ya Kristo na ritwa riria rikirite maritwa mothe nayo Biblia akauga thiini wa kuguririo ni tukahotana ni undu wa wira wa tonua twitu na thakame ya gaturume turi atoria turi ahotani na mitambo itu na kamera Jehova na indo ciothe turahuthira muthenya wa muthi twaria thakame yaku twaria hinya waku twaririo na thitima igwathikire na igotiye kugoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega ino waku Ngai ni twaririkana muthikiriria witu rekege na mbuguero cia guguthikiriria gutauko kiugo na gukimenya ni tondu Ngai witu mwihokeku na ithuĩ tukiaria tuhuthire indo ciaku cia wira na rio ritwa riaku riambarario ni miture andu icenjio kugoci na gitio kia ritwa riaku ona producer itu mwathani twamaiga moko-ini maku thakame yaku yari iguru riao na ni wega ino waku Ngai no wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru nikio twahona twacokia ngatho amen so karibu sana tutugite ni tuguka thiini wa part 2 ya topic yetu enayo last week na tutikwenda kumihetuka nigetha tukimirikiria niguo tondu mogwati macio mothe na andu acio thuraigua tukigweta mario kanitha-ini andu acio the mareka maundu macio mario igongona-ini thiini wa makanitha tutangathagirwo tukerwo kanitha kana dini ciothe ni 100% no Christianity they are 80%. Mundu wothe watemanire 207 ari kanitha-ini ni mukristo mundu wothe waciniire uri ungi nyumba ona ithuothe turatofautiana no nginya t-shirt iria wikirite maundu macio mothe we are Christian na no Ngai agirire ku interview thiini wa miturire itu na no tugire ugwati no muthiri tukuingira deep muno nigetha unyingate kanitha uyu waku tukirikia ande ona tukujia pasa Ngaruiya katuhorane kuma umuthi na nderia nginya andu agwitu kanitha tigai gwitigira tondu twarikia kwaria hindi ingi Friday bathire twaririe ngamba kuhingirwo itawa ndu World Limit tukirikia uguo World Limit ikihingo uguo no Ngai witu ni mwihokeku ithuĩ turi Ngai munene na Ngai mutugi na Ngai wihinya wika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu na nikio twarorie kiugo kiu kingi thiini wa ibuku ria na hari andu ndumeire andu we haragiria mutu ala secretary witu anjirie wirage Baruthi atiriri agatuharagiriria tere tukamenya ka tukumaingiria wabici ka tukumaiga nja wa kanitha tondu maria korire kuri maundu mangi turakorwo twi very sensitive ni tondu wa Ngai tondu Ngai ni ugite watuthomeire hindi ingi thiini wa 2 Chronicles chapter 15 ukiuga ati andu acio maherithikaga tondu matiari na Ngai wa ma na matiari
na ndungata ya kumabundithia na undu wa gatatu matiari na watho kana kirira gia kurumirirwo na no ugwati mwingi wonekete thiini wa miturire tondu kuri andu maraherithika na ngwenda twarie na uhoro urikeire muno na twarie na njira igwete na twarie taringi kuonia nyamwe haha ri mureke tu muthe ni tukwika maundu maingi tano ni summary ya message ino nigetha Ngai oya ithenya riake na thamake iguru ria miturire itu na ni turethwo gwetha ni marethana no gutire hindi magatuona turia Ngai munene riu ni ngumiona tha ici iroragirwo ko iroragirwo ko nedo gwenda kuingira kwa friend request ya Facebook I saw you something yarigana kuria iroragirwo igira Facebook neno iroragirwo riri koyado friends nigetha ya atio skurona ali ya githaria ndo gukuonia no cio urando mere ginya message na email na rita ria mwisho nguonia na tukima udirikanie ndume ndakoni ndina ndo ngiri 19 marenda kuingira friend request no he ungi urundumiire utuku ona gutinagerera aingira namba-ini yakwa nyandikira email thimu-ini ire haria mwaki-ini na njira turaguthaitha he mbeca tugukunengera utigane na ithui no tutirenda mbeca wakwenda na igura nderia hunjia gwitu that's the Wednesday nderia hunjia gwitu na ngemeta na marito ni moyo wakwenda kabisa siwataki ndani ya kanisa ya hunjia sio tuhunjagia nao kwa faulu Pastor Kuria Pastor Charles niwaambia waende kabisa na tina uru na diaberia na uru no kirende diaberia atiriri angiko gutiri impact to kore thini wa gospel abadhari wakwenda kabisa ndio itari mushirika angiko atiri impact ya gospel to kore na kihonia na angiko nguka kumo hau ta ngondu ito turarorie ni andu ingi kuma twaria Friday ri ngiri andu aria magorete ndina iretu makiria 70 mohiru ni ahunjia kigongona-ini na makiho thiini wa kanitha ati tondu ni praise team tondu ni secretary tondu nio maiyuraga mai wa vici yona ojiga ndikwenda mai macio kama njokaga na mutungi wakwa ngaiga handu ha guthukiria mundu destiny yake no niguo gwati wonekete na niho ngwenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo Jesu agĩũka na ruo rũingĩ akĩmĩra nĩ nyũmba yakwa mũtuĩte ngurunga ya tunyani tondũ thaa ici tũraiywo na rĩtwa rĩa Ngai na ti ahunjia mareka ũguo nyambe ndete rĩa ahunjia ndakũrie nĩ kũrĩ ehang'ĩri na mathia muoyo no mũthĩ nĩ wega kũmenya ehang'ĩri na mathia muoyo mumathia wa muoyo kana mũtwaria andũ matu-inĩ augaga kabatigwo na mũndũ ũmwe agũtwara matu-inĩ na arangire kigongona kia Ngai na arangire wira wa Ngai naguo wira wa Ngai urugame Baruthi tutigutwana nawe tungithia ndo turare gukwira Baruthi ndaguthaitha reke tuohorane hapa kwa hapa and I'm like that ala ningeretio niwe tondu he mundu ananjira aya nende horo guo na nimemaliza hivyo ngamba kora ka Baruthi niwe wauga ka ni ngoma ka ni Ngai thĩinĩ wake lakini akuta hiyo uamuzi amefanya nima andu ni makuona we mukegu andu ni makuona ndurona ruciu rwaku andu angĩ nĩ marona mukinyĩre ũrĩa wakinya waneta mũndũ gũkũ no kamũreke Ngai nĩ ndaigua ta roho waregana ona ndaneta ũngĩ wĩho wĩho ikaire haha ngĩmũtamba mũthikĩrĩrie itanamĩkĩrĩrie ona tina kũrĩa twĩ haha studio tũikarĩire itĩ ici kwanja he gĩtĩ kĩeherire haha ndimenyaga kĩrĩa kĩraihu kĩmwĩra nĩ ndaigua kabothi ũgĩthũkagĩria rĩtwa no nĩ ndatetera Ngai ũrĩa wĩ ona harĩa ũngĩ ndĩreheririe na okita maita matatũ wega gĩceragĩrwo ũgabanga mathaa wega ũgacererwo ũngĩcererwo rĩa gatatũ rĩ what does that mean there is a confirmation of a certain information niĩ ndistragũraga let me tell you one thing kĩndũ nĩ ndĩkĩtie kũrealize Ngai ũngĩmwĩra akũmenyithia ũndũ nĩ akwĩraga no age gũkwĩra direct na mũgambo but
he undu angika tu umenye uria aramin ndurabatara gustira gukomenya mundu anyandikira njira atiriri kwa Baruthi ni gucokire thitima anganira akiurite guku Eastland gutiuma thitima gutiuma thitima ndamwe anjira atiriri magwetereire message ino muno ni makuyona ko gutire thitima kaba tumithie kiria atonge ugathio gitengera no ndio twakinya guku ciaumira icio thitima tondu Ngai ni akwendaga andu ake mamenye na matahuko all about this message. See what we are saying here. Yeah. Mundu matwathomithia haha ni tuwe matiendetwo. Sure. Na medetwo no dika no demetire non believer. Yeah. Dika go metana non believer todo. They are also believers but mahano unbeliever no mario kanitha-ini. Na guciria gretwo rege hothira rega no demetire church goer. Kuri andu mathia tu kanitha mathie. Mathia that message ya kahura. Kwa huru. Kwa ro akoga amen no ndoi nikiugira. Ndoi kiria ugira amen. Ndoi na rege okira kuria muri biashara uma nayo ya comoke. Kuraga matha. Na no juga atiriri na ujire Baruthi. Tene twa misaga guthi kanitha. Woragia Sunday gakinyari. Umuthi Sunday kinya wakaigwa mundu uga kai. Umuthi ni Sunday ni agikinya. No tene nginya twari na kindu getagwo sad best. Na riu tene nginya sad best wena ngocia mithemba yothe ungikira. Waigwa gwikira ciathe gingi. Waigwa gwikira ingi cia Baruthi ekiraga cikira cia ibati cikira tukigonyokete o. Na hindio kwa na thina. Twethambaga Saturday utuku. Twethambaga netha ndugacererwo. Nginyoke haka maguta rucio gutire gote marigu. No muthi nginya mbure ngiura Sunday wena kigwati. Nginyo ngiona kaundu gothe na ndenda kwariria mushirika na muhunjia muini na muhoi thiini wa ritwa ria Jesu. Na Ngai ni munogu angikuhe kindu kinogetie Ngai ni kanitha wake uria twitu. Na Ngai ni anogetio ni ndini na ni anogetio ni mathinagogi na manyumba tondu matwikite nguruga yo tunyani ati turabangana hana Baruthi umuthe turenda kuingiria mbeca cigana 3,000 3,300 kugo muthi ni kakara umuthi ni kakara na kaikara ngoikagia ritho tugukire na ashirika nikigo ira hari andu marandumeire sadaka ciao majia pastor guku ndutwitagia bahasha ndwitagia ndu mbeca ukimahoera ndiamerire Ngai mbere to Biblia yugete thini wa Mathayo 6:33 Mathai uthamaki wa Ngai no thingu waguo na mumaya mangi mothe ngari ni ukuongererwo mutumia ni ukuongererwo muthuri ni ukuongererwo ciana ni ukuongererwo utonga wa thino ni ukuongererwo no riu ni gwathire vice versa nginya kanitha-ini uria ndugu na dada uria morite makanitha wambaga gwetha hamwe turari na keira hwaini gohe no ndigukwira no a good friend of mine na reke ngwire roho wa Ngai ni aragia hindi ria ndawakaga na ndungata yo ri Ngai ajaragiria ngetua andoiga gwitua tondu ni ndasensire na ngiona mundu uti straight but I assumed to ne ararihira program na ngikiuga haithuru no Ngai akiamba kungutha kidogo angutha haria njukiriirie ri ndio uria hotire kuni win back neck atia riu madam ucio no urani confirmire mundu waku ri ni atukanirie ona ni ndoimire kuo na ni akioya ri murata na ngimwira ona ni ri Ngai ni anjaririe mbere ngi assume thank you ni kuni confirmira to ndatwire jeteire confirmation iyo to Ngai ni ta njaririe no ndasuma gati kunjariria na hau niho ndiramenyire ungikaigwa thamiri yaku ya kwira tiga acha tigate na no ndera andu a Ngai he kindu twagerire gwicokera mbaranginyo na twite mucemanio kuma muthi kanitha wa Ngai nduri na thina andu nio thina kanitha wa Gitengera nduri na thina mutungatiri Ngaruiya niwe wina thina na hano ndenda kwira andu ndukanatige Ngai ni tondu wa mundu ndukanamene Jehova ni tondu wa mundu no kire turenda kurora muthenya wa muthiri na nigetha tugie na aja na nigetha tugie na kihumo na nigetha tugie na solution of the church and we are here to restore the church back to its position then wari to ya Jesu rekagwira kaundu kamwe aranjirire anjirie maikeirio spirit ya kajuga spirit ya guforwo ati kafoga kombe kabothie dieta kwaria ndeto icio muno turana kinjira ndiciarie no aranjie spirit ya maikeirio ri ni ugatwara indo cio kamawika rio tari gitu uguo ndecita kama wendia gitege ya urangorire ira anjirie arutire nginya material na ndeciria ni ukunjira baadaye ona wako wauga ndukunjira to mwari wa ithu witu cio anjirie atiriri araneanire mirango yothe ya nyumba yake arakite flat ya ngorofa 4
no arathire araruta mirango yothe aruta dirisha ciothe mbeca ciothe riu kinyumba ki hau gigiceni and was only the hope ndiamwira ni muhoyaga tugaga ndikuga tondu andu mahota gucenjia uria ndiamini no ngwenda kuga atiriri gwathire atia kigongona gigituika gikuo kigongona hau niho ndoka kigongona gituikite gikuo no ti kigongona gituikite gikuo ni uria witikiirio kigongona kiu atuike gikuo Baruthi hari andu ingienda utungana na marangorire wiki ino yothe airitu na atumia kwanja athuri ruo ruria mena ruo tondu mathire magikora Pastor Ngaruiya akioya mushirika handu anyitithania muthuri na mutumia uyu agituika gikuo gatagati ka muthuri uyu na muthuri uyu riu njoke na Ngaruiya njoke ngwire atiriri ni twahitania na ni twenda gwetha kihonia na ni turenda wite Ngaruiya na hau kando wira una akumeneire ki Ngai mwathani mundu muthako mundu na ngethera muthuri ona he mundu enda muthuri na haha you become death in that na rwo Biblia yugite uri ugatigithikania yeri no giku na kugu giku gia ciarika thiini wa kigongona gutiri kindu kingi kirekagiririo gutiri undu ungi wonekaga andu mathia kwamukira ikuo tondu ni kuaragwo kihiko kia mbere ihiko iria ikuite one by one Baruthi he mundu mungitwarana nake uguo wira uyu wothe uthire na ni muhonoku na ni athiomaga na ni ahoyaga na ni hora igure nderire nginya atongoria gwitu kanitha-ini mwacoka kuganira ngoma ya kigongona-ini tutakosana na nyinyi tondu tutiri hindi tungikinya handu ngoma akoya service ngima ni andiragia ngoma umire ku ati umetoka wapi ona yeye raugaga ati itumitwo in a mission wewe ufarume nigo yajirie ufarume wako tunaumaliza saa hii iracoka iraro athurie kani ahunjie iramwe nyinyi tutawarushia roho ya usherati nyinyi yote mnatutesa sana tugothi na mbere kumaherithia ona twarikia tulishikana mikono as a usher and pastors we prayed and intercede ndani o Jesu akirire akigwira kanitha wa ketha akiuga ria ngacoka thiri ningakora witikio wathire ku uria twari naguo witikio utari mutukanu witikio utari mucibishoku no tha ici ndia rojini ndiromera kigongona-ini sorry Jesu akumio tugatiriri tugate mundu rimwe ni ahiukagirwo ni Urathie kinya na nguo uguo rekirira kuu uragurira nguo ukenda kigongona-ini nigetha uke kigongona-ini kai Ngai witu acenjiri kai Ngai witu athire twagire thithi wamehia thithi uria twetigagira ndirikanaga nyimbo iria twinaga tene ati thuthuria Murungu umenye hitho ciothe ngoro-ini yakwa na ici nicio nyimbo tweheririe nyumba ya Ngai kungikorwo kwina mutongoria wa ibada urarikira guthikira mutungatiri ni arugamio kanitha kungikorwo kwina mushirika kana mutongoria wa ibada hemwe wa ithe itu nyenda gitongoria ibada gwitu kanitha-ini angitua mutongoria kwirira nginya wona urora igoti rĩaku kana rĩna gĩko tondu uria atongoria the prayer mutumia na secretary wa kanitha wewe na meet na secretary wa kanitha akiongoza ibada ukaigua haha nĩ Ngai mutheri na nĩ ndoka kwĩra andũ a Ngai toria Ngai atũraga muoyo aguteithie muthenya wa ũmũthĩ kũhingũka maitho ma kĩroho utigana na maitho ma mwĩrĩ na nĩ megũka kũmenya atĩ kanitha nyingĩ itiratongorio nĩ Ngai ũrĩa wa ma Ngai nĩ eherire na ngwira andu uguo Ngai ni eherire kuri andu aria matongoragia makanitha na kugweterwa ati Ngai ti kugekuo acha ndakuria ndio twari na Esdri Garden ngekwira Ngai God is omnipresent eke ona ugithike urakoragwo hau nawe ugithamba wi njaga uria waciarirwo nawe hau ugithi gutharia akoragwo nawe nginya rũnjingi na no kuoyaga nginya mbeca cia uri waigua mundu ahetwo ni ngoma mbeca cia guthii kuria rũnjingi Ngai witu is just God is just onongirira nguruku onongikate na ndahiuha kurakara augaga there is an appointed time in an appointed time I'll make everything to be beautiful not beautiful ya maundu mothe ona hindi ya mundu gwitwo Nebukadnezar he make everything to be beautiful in his time na ni undienda kwira andu a Ngai na ri korwo andu a Ngai no mwite mucemanio
wambe ucoke magomano-ini ma njira abotige kurathirwo abotige kwira riu kihunjio gikuhura nginya Pastor Ngaruiya ndio ria ngukihunjia mwathani nginya gocio tondu ringi uria Pastor Ngaruiya reke ngwire the time has come the church to go back to the crossroad. Hindi andu macemaga makingira nyumba ya Ngai, hindi andu mathikagiriria Ngai, no riu kanitha ciatuikire mbirira ya kunina miturire ya andu, ya guthika miturire ya andu, ya guthika destiny cia andu na rucio rwa andu. Ati kanitha twina ngi na nio maratongoria, nio marahunjia, nio mararia maundu mothe. Tore thaka keyboard wega ndungi muruta kuu tondu ni inaga ageka mabarita ageka moko kana kiuria nejo ni ukomena ona uje gwitu maramenia tondu ameria kwenda kabisa siwataki hapa kwa kanisa na sina ubana wao na wapenda sana, but the church must go back to the crossroad. Hindi nduma igwa kanitha makainaina, hindi nduma igwa Ngai magetigira. Biblia irauga thiini wa Chronicles Aisiraeli magitura matuko maingi mena Ngai no matire na Ngai uria wama, mena Ngai muhunjia wao, mena Ngai muini wao, mena Ngai MCA wao, mena Ngai leo ni andu maraguthania ngundi kigongona-ini kigongona kia Ngai o kigongona kiria Haroni na Huri na hendio muhunjia ni gutheka aratheka muhunjia by the way ndagike norore na ndire na huru na mundu muhunjia ni gutheka aratheka. Baruthi ni ngukwa testimony na we ni umiwe hanini andu acio marokire nginya Gitengera magithiururuka maranjia twenda kuingira kigongona-ini ndiamera no reke twakirwo kanitha ni andu ya honoku reke magurire mugeka handu undehereka tondu we wi aspirant we president kana we MCA kana we kiria we ndana pesa zako ya siasa Ngai witu Timotheni Deria shirika gwitu waigwa ndukwehinga ukana ngimani na engi nene na ukage na kigwa mukuna ugaikara haria thutha tukihunjia mbere uratindana na mukura hane angikuwoka kanitha ndugucenjio kanitha gwathiagwo transformation kiambiriria gia kanitha. It is the power of transformation. It is not a place of a jukebox. It is not a place of jokes. Ti handu ha ithako, ti handu ha guthi kwionania. Riu twainithio nginya ni andu mukonyo urorete mbere ta itawa ria kirikiri. Na ni muiretu kana mutumia we ne muhiku no ari kuo tongoria ibada mukonyo urorete mbere ta itawa ria kirikiri. Ndecira kire kanitha makanitha megwika ri worship ni gubatara igoro cie nyingi tondu andu ingi meriragira worship wa-ini. No me worship ekaga no menye atiriri kwi worship woinaga taru ungioka auge giki kiguthanguria na me watu wengi wanajua ta producer wito yate kwa worship Ngai ni kumucia rwimbo riu akinya ati ndina rwimbo ndenda tuthathaia Ngai andu Ngai maitho ikai moko uo muthuri ungi akinjira hallelujah mwanake kiritithia shalabaganda thuti kagiona Ngai cirengiranira ku because we supposed to understand nari koro aini aria tene aria mathathagia metagwo Girigasha Sara Girigasha andu mainaga rwimbo rwa Ngai no ngwetagwo Margaret wakuire augaga atiriri ati ingigatuika ni ngoka mbere yaku gucoka guku thino ni araika ngona akiuga we mutheru mainaga wego cio niguka ngoka mbere yaku we gucoka thino ndi mulango-ini ni araika ngona nao manjile nyingile rwimbo ruo no tume muhonoku muhunjia kiuria no kuhonoka wi hau no riu thaa ici nyimbo icio na ciragithirite ciathiri ngoma cininire gutigo guo worshipers aria maina nyimbo cia worship ri makingiire maundu mangi maninirwo ti kwenda ona matiui andu aria mathathagia no rore andu othe methagwo ni ngoma methagwo ni andu aria mathathagia Ngai Ngai agacuka thiini wa kigoco-ini kia andu ake kai guthathagia Ngai gwathire ku thaa ici wambia guthathagia Ngai mirango ya kuhinguka gukira andu aria angi warega gutaukwo thiini wa thi ya kiroho ni ngoma urahingura mirango uini wathira worship yathi ndirikana ucio waina rwimbo ruu no uga we mutheru
Ngai we mutheru. Diame kana horo Anastasia Karanja kana u. Hari Anastasia urore agisho uretagwo Margaret. Margaret yakiuragwo agikua. Anastasia Karanja agikua. Andu aria mathathagia ukaigwa nyama. Ati ona ciega ingigiaga mundurume kana mutumia. Ukaigwa ciothe ni ciahorerio ni roho mutheru. Itingekogia. Ta rwimbo we mutheru wa Anastasia riu ri. We mutheru. Ginya. We mutheru. Uathikitwo na kuria kahwaini. Twamuthikire na kuria ndigithuka akiuga atiriri. Yangitwo ni mwathani ya kamara guku. Tondu athire kinya mathiko make. Nyone ni ahuruka. Rwa nyimbo cinegwo ni Anastasia ni mundu wetagwo alikuwa anaitwa Sibaronza. Andu aria mathathayagia Ngai. Makare ndiauga ya maiko ukumatithathayagia Ngai. No kiria ngomekire ni kubabati abatire. Haria guthathagia Ngai gutumaga riri Ngai acuke. Ngai acukari ukaga kuonekana. Ndaririkana akinya ino ngoro. Augire no ngoro ndakunengere. Atigirigire ne Daudi ne ngoro wako neire. Auga Ngai ndwendaga ng'ombe. Thaa ici ni ng'ombe turatura kanitha-ini. Ngai ndwendaga magongona. Macio twetirie mothe nginya tuhonerio ciana citu nginya twathinja nguku. Ngai ndwendaga indo ici ukawinjaga ngwake maguta nginya kuria uteyonaga. And that is the things in the church. Lakini the true worship ni sheheria thini wa church. Na leo Baruthi ndakwira atiri rora nginya thaa ici uthie kanitha wa Pastor Ngaruiya ambagia kujia ngoma kuma rucine nginya thaa 8. Handu onia andu uria magwika. He message ndahunjirie kesha. Andu othe magioka kuhonoka na ni ashirika gwitu kanitha-ini. Lalo Baruthi ndakuria ati tutangiamba kuyuria ati where are the worshipers mathireko? The true worshipers. They are radio-ini. And I can tell you for a fact at before aria marutaga nyimbo cia worship maruta rwimbo na marathie miaka 3. I can tell you about worship. I used to do a worship power program. Na ndiragiikaga muno tondu ndirekoraga ndiracokera nyimbo tondu gutirarutwo nyimbo cia worship. Kurarutwo nyimbo cia ihenya maruga karimbo kange hit. Rora andu othe na ruri nginya mwini wa Tanzania na tiwega kumugweta. Ona nyimbo riu handu atwarire nomia aina worship tene. Aoka guku Kenya raugire wacheni ni muimbie Yesu. Agotha riu aingiria bati tondu tuwete guku kwa worship ri ne biti kuinia nyama. Yani iko igikombe na kirafu. Kirafu wone gugikirwo worship wone arewa ciothe wanarudi chini. They forget themselves. Makabi kuira Ngai tuigwire tha. Thiko ici ndiona nginya mahoya maria deep me kirafu-ini ati Ngai mwathani tukinywa nyamu ino ndigaturage. Mwathani ririkana uria wi haria ura ndikanonia kanyamo kau kahoera nginya kambuni ene njohi. Kambuni ene njohi. Ya. No ithuĩ nĩ twatigire nginya makahoya ndikaya kuhutia mĩciĩ. Na tugikinya kuu utukore mutumia akomete ndikanoria kanyamo kau makeina ati mwathani wakwa anjakaniria tawa nyumetwo thutha nĩ nduma nene rĩu maraina atĩ gĩkinya mũciĩ ngore akomete tondu nyimbo cia tene ciarĩ na muoyo. Handu ona muhunjia gĩũka kũhunjia okaga okuoya moko igũrũ. But now nginya andũ arĩa me kanitha-inĩ tondu matirĩ na Ngai ũrĩa wama matingĩkũra na worship na nyimbo cia gũkenia mĩĩrĩ yao. Tarĩu tuge Baruthi reke twarie ma tondu tukĩingĩria unje ka rwĩmbo rũu nĩ wa gũthathagia Ngai. Siriama chozi haya ni wewe wajua. Rĩu ti rwa gũthathagia Ngai, rĩu nĩ rwa gũtwara mabataro maku mbere ya Ngai. Let me tell you, ndaingĩra radio-inĩ ũguo rĩ ngĩambia program ya worship power rĩ ndeciragia worship nĩ rwĩmbo rwa Baruthi ya kahora. So it took time ngĩthiĩ kĩrathi kĩa worship nĩgetha menye rwĩmbo ruothe rũtara uplift rĩtwa rĩa Ngai direct. Tondũ haha ĩkoragwo ĩrĩ it's like a conversation yaku na Ngai direct. Wĩ mũtheru, you know, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwĩhokeku, Ngai kĩhoti. No gũtira makanio kũrĩra atĩa thĩinĩ atĩ rwĩmbo rũrakũgucia atĩa kũrĩra. Rake Ndumbe arokire gũkũ Kenya araini arege harĩa andũ othe mararĩra maraihũrĩrĩrwo maragwa thĩ. Kũrĩra kwanja ti hinya wothe wa Ngai ũgũithagia andũ na twarie maũmũthĩ ti mahinya mothe. Rake Ndumbe arokire gũkũ Kenya arambi kuga atĩrĩrĩ
Daddy wherever you are no wafundithirie kenjire ona bishop wa ithakania no wafundithirie okay jora ta ndakuririe akiuga daddy wherever you are remember me athuri othe na marasta mothe marirago mararira ndonie kundu na kuria Dallas ni Dallas kana America makomena matikaje na kuno hatire thina maretire brother witu ito Samido ni murata wako na murata wako aguthithirie kigongona inde kia Ngai maraigorireirwo muno Samido my brother na gwitu gicakira ni murata wako ya ndie na uru no ndire kuga atiri biblia kauga atiri riria mukona kiria githahu kiarugama kigongona ine gucoka kwa muru wa mundu egoku ti maundu mangi na ndiuga acio mena thahu bwana apokee sifa tena nginya waigua TV aina rwimbo rutaratwarana Ngai ukahoria no riu mudo nginya kwa muhunjia ndio ndio yaniriire muhunjia ngarajiria atiri pasa we ni urathimagwo ni bongo muno ndia muri bongo ni kamwiria menyete ma bongo na riko kuoria twathi haria ngari ni yaku arajiria atiri pasa we ni nyima jigwa bongo ikithuthira ngoro yako kwenyeria ndahunjia ndanoga kana ria ndakarite ati mtoto wangu wa kike ndilo wewe mtoto wangu wa kike wewe ndo arajiria ga mtoto wangu wa kike but mudo ngenda bongo honoku ri kuri bongo honoku wow cia Walter Chilambo wewe sio dimoi maisha yangu waijua nego kuna nyimbo icio na ndokureta only you yeah and then this guy etagwo him hujio mora gifted one of the worshipers at Tanzania anaitwa that guy arawa hero Mercedes tika no ni clip yo Dionete hujio cio kiuga ma atuire thete muini ucio hero boro akerwa murathimire akiuga muhe Mercedes wow but that guy is serious etagwo riri etagwo kaproducer kwa toa nyimbo matiradirikania etagwo riri etagwo atia the name of this guy no nginya amenye tha ici oh yeah Ngai mutidirikania andu wa Ngai anyway no ngumuririkana but that guy hakuinania ugo kuri bongo worship kuri bongo gospel thaka muno no ucio arajiria atiri arajiria kwa arajiria first atiri first tia gwituaga tuthe ture twa miaka 70 tia gwituaga tuthe tu shanuka eperekana na majira riu arajia bongo yo nginya ru garajiria ga anyinire ndewete nguka gukuria nyimbo icio cieri ati hayo maneno ilineno na wazee wa zamani kitu kama hiyo naranyinira ndauga icio ndia cikire maindi nigetha njoke nguria kana hero ndigukwira ni rwao no ni ndirui no ndigukwira ni rwao anjirie rwimbo ru aigua rwa munogora kuma njwire nginya karaga kugu ani monoku ni mutungatiri ithuothe tũrĩa tungatĩte nginya we o mũndũ atungata harĩa atungataga ndaiguire andũ othe marũgame ona okorwo nĩ gwake nyũmba ona nĩ wanjĩrie nĩ ũkũrũgama ona okorwo nĩ gũkũ studio niho ndakiuga rĩu ndio aranjĩrie nĩkĩo rwĩmbo rũu ndaugire hayo maneno ndaugire rĩu ngũrwĩkĩra ona nilirekodi njuke ngũrie kana he rwĩmbo rwĩragwo hayo maneno ili neno na wazee wa zamani sijui ni wagani hao ate okay si rĩu nĩ njũra cia athuri arĩa 20 rĩu nĩ ndakiuire nĩ athuri 20 kana arĩa macagũrirwo nĩ Musa 70 by the way let me tell you the shiri ni athuri ya Musa 70 na ndio hane go uri Pastor Keva Pastor ndio uri athuri ya 70 bali nena jambo gani nona ketaketa guthe ndio ndumwe pastor kuri andu marabatara deliverance ya nyimbo yeah enda kwirire ni ndai mutego-ini wa Baruthi ni arenda deliverance tia kuga wanjirire Baruthi ni arenda deliverance Baruthi anataka deliverance na ndio andu marenda anataka studio anataka deliverance huyu katika jina la Yesu Kristo. Asa but you see personally I'm a journalist na you are journalist but no me rĩu he kĩndũ kĩmwe nĩ hard depend methingire umĩte ona Daudi ari worshiper lakini aigua atĩrĩrĩ amuka kumekucha agokĩra ihenya Tukira haro wa good luck goes bad. One kuinainaga nĩ John Omwe good luck goes bad ni umwe ni gospel bongo kuria mwena wa Tanzania na nĩ nyimbo thaka muno imwe cio ndana guthakira na ndacithaka nginya kuria radio-inĩ muno nĩ John ucio ndenda ndikana uria winite ruru
hauwezi kushindana na mwanadamu. Oh wow. So nyimbo ta ici no njega cia ndogo thikagiriria cia gospel. Bwana roge. Nyenda gukuonia oko no nginya mundu athikiririe bongo ri ciekuo. Nie ndia quote icio igiri. No igwe icio ndakwira. Nie wasemani ndeugira ni athuri aria Musa 70. Ndathi kuria mundu. Mutungatiri ndathire ndamuria atiriri. Hii ndeiguire rwimbo rwa inyo ni mundu ayo maneno ili neno na wazee wa zamani. No ndanandikiri. Arajulikana ruria rwa Tanzania. Ndemwe ndinamia kana rwa Tanzania. No ni ngathi kuria Baruthi. No ni aratuthikiriria na ni ajigwa biu ndiamweria ngathi kuria Baruthi. Kana rwa Tanzania kana rũĩ rwa thuri 70 ya Musa. No ucarajiria wale kanitha Baruthi ugo kangwire haria athuri acio mari. Bwana thikagiriria riri. These are worship. Only you, Walter Chirambo. No, Tanzania. Maigua nini? So, it's one of the cool, so okay, not call it worship direct. So, take a worship little uplift guy direct. No ni bongo vikiriria ginya kanitha-ini. And they regu ne bongo no tio ne ya bongo. Wow. Ta Walter Chirambo nyimbo cia kacio the gospel. Ne kujia ne ko. Icio na ngubatara gwikirira handu ginya video. Ngukena muno. Totangeje koguo umuthe tukima. Tawe turathigete ngera. Thiini wa na rwimbo rungirwainirwo ni mutungo ni muthuri wa kanitha kundu ndirari kuria. Kuria ndakwira twina gukurorete Kirinyaga ri. Akina rwimbo akiuga atiriri. He rwimbo renda kuina na ni rumurathimaga ngoro yake muno. Ainagira tondu kwari mathiko akiuga ona ngiko ni kwenda kwa Ngai ri na akina muno na akirikira nginya uga haleluya taigua nginya andu ni maranyonera ati njui nginya rwitagwo mbaba turegwa ru haya kuretwa tia ni Baruthi reke ngwire uyu muturire akora ari nyumba kanitha-ini akegwire na ri ukori mami kana baba ngweci ni makuheire stories yakwa kuma ndi munini riu ni story ingi ndiambire kumenya ndanyitana nawe Damia Ngai kogo ni thia matu-ini ndi asa ni Mr. Maida we no turehagira ndeto cia ground Mr. Maida sio wa Maryland no ndakanithio ni wanjirire atiriri Pastor Ngaruiya I respect you and I love you so much na msimamo wako na msimamo wa Baruthi na agikurutira wira akiuga Baruthi ona angiguithio ndangenywa njohi kiuno kio tiwi kana kurutira wira augira Baruthi ona angikwati ndangenywa no agitwira atiriri reke ni he maundu ndi murehagira mathi nigetha mumenye thi uri hana no ri ikaraga anjirie ngiona tanjikara Jupiter sio wa Maryland God bless you so much no twa mubatithirie tulimbatiza yes kuri nendo ngimo marabatara deliverance ya nyimbo na ndeciragia tare nie my dad ngikura ri ndakorire ndete nyimbo cia Reswanyika nyimbo cia Akanda Bongoman Franco nitugikura tuwe nyimbo icio ti njuru riu ningeragia guciurira kenjuge he andu twathire mundu wetagwo Baruthi ngigwa bikuga afro ngirigwa tene DJ afro araina kaneke na twathia kwa Pastor Ngaruiya ngigwa Baruthi akira afro oguo ngirigwa tiriri kai na ngikuria kana DJ afro wakwanyu ukejati wakwanyu wala guku nyandara gwitu no he process ni ndaugire atiriri uhonokio we maundu mana ni hari salvation ni hari redemption na ni hari deliverance na ni oigwa ni gwitu njuga ndituagira mushirika I never judge any member of the church ona ingimunyita he muthuri wa kanitha gwitu ndamunyitire gucetie thigaro akimikia kanwa ngimwira brother ameme ikirie kanwa ngimwira sa ngithi nginya haria ngimugurira emwe ndamugurire na mbeca ciakwa ngithi ngigura ngira mundu anduka ngimurengera ngimwira ninukia gaka getukahoere onywega mwico na ni manyua kau ndanyuire ringi ona ndina muthuri gwitu kanitha-ini na ni anyuaga na ndingihitha no ndirire athuri a kanitha mamuhutia ndare arahonoka no ni arenda kanitha witu ona tari muhonoku aroka rimwe agacoroka ngamugira hau nja ngamwira ikarathi na athuri haria muthenya uria ukauga Jesu ni mwathani ndukamenywa ringi tondu bamwe ni magongona magi ni magongona marabatara gukurwo no tutige kwihitha na magongona ha undu itagwitikia nyimbo ni magongona kweli Biblia yuga atiriri angikone muru wa mundu ukamukura atawakomboa kweli kweli Baruthi angikone Jesu gagukura agagukura kona ajiria rwimbo ni spirit we by the spirit goma wish tai ngimawona mundu ekirite tatuthomere atiriri Baruthi
nigetha ndu mamenyere rwimbo haria rumite ri tuthomere Ezekiel 28 wone kuria ngoma inagira uri woriga matawa maria ona studio no ikihana kirafu ona kanitha wa Gitengera no hana kirafu wone matawa maria makoo kirafu maruta mundu wa papo green na ndukagira ndonete maikara magicenja cenjagia ndire ndathi na ndukanjure ndonete ri ndamenyerire ko matawa macio mothe macenjagia tondu TV-ini mundu no one tuthomere Ezekiel 28 wone ngoma uria hanaga wone henya muingige no ndaiguire pastor Skeva asigutia nikiona mundu mwiritu araina kirafu kuma tha 3 cia utuku eyuragia ngongo akeyuria gaikoroka thi no anginengora mamu akue mutungi wa rita 20 agotinda akirira muthenya mugima no kirafu ni akoina the whole day. Ezekiel 28 bas tabia mwe tuigwe kani ho ekwaberia wewe wone ngoma kuria ageragira kiugo kia Jehova nigia kinyereire nikia ginyereire ngirwa tirire muru wa mundu era munene wa turo atiriri wathani Jehova igite yo ni undu ngoro yaku ni ambararitie ugaga ni undu ngoro yaku ni ambararitie ugaga atiriri nie ndi Ngai njikaragira gite gia uthamaki kia Ngai kuu iria gatagati no we uri mundu wa uri mundu na nduri Ngai ona watuika auga we ni Ngai na ikaragira iria kuria gatagati na ikara ku gatagati ri we ona ate Ngai no Ngai akimera we wi mundu ngoma ni mundu na tiga gukuira gukongia guku no haria tutangimunyita ehithaga tondu tungimunyita angi ona ndari ahuthagira mundu guku thi tondu ni oite andu tuguthoma tukathoma hindi ngituoka Ezekiel na Revelation tuthomere hau tuone kanitha haria wingirite nawe uri mundu na nduri Ngai ona watuika wishiragia ati uri muge ota Ngai weri ukire muge gukira Danieli anga gutire hitho ungihithwo tondu wa uge waku no menyo waku ni wigireire na utonga no ukehaira dhahabu na fedha meri nikiona andu andeva ociga mebesha muno ni mehaire utonga na dhahabu na indo ciothe na mona mahana Ngai tondu umenyi waku munene wa wonjoria ni wiyongereire utonga na ni tondu wa utonga waku ngoro yaku nigite na mwitio nindu ucio mwathani Jehova ekugo tondu wiciragia uri mugi ukohigota Ngai ri nigukurehithiria andu akungi magukirire nacio ni ndurire iria itari tha ona hanini nigacomora hiu ciacio cienjera ciukirire uthaka waku na ugi waku na ithecanga riri waku mucangararu thina mbere tu nigetha mamenye ngoma nu ni magaguikurukiria magukinyia irima-ini na ni ugakua gikuo kia uhinya kuu gatagati ka iria hindi iyo ni ukoiga ati nie ndi Ngai uri mbere yacio magakuraga ugakorwo uri mundu no ti Ngai uri moko-ini macio magakuraga ugakua gikuo ta kia andu aria mataruaga ndikane mataruaga moko-ini ma andu akungi nie njugite oguo niguo mwathani Jehova ekuga kiugo kiu Jehova ni kia nginyereire ngirwa atiriri muru wa mundu ambiriria macakaya kana muru wa mundu ambiriria macakaya makonie muthamaki wa Turo umwire atiriri mwathani Jehova ekuga we wari kionereria kia ukinyaniru ukaiyurwo ni ugi ucio ni ngoma thakara ofio yena mbere we waturite Edeni mugunda wa Ngai wagemetio na kahiga gothe ka goro ta wakikiria ndune na yakuti iria ya rangi wa ngoikoni na arimathi na thumarati iria theru na onigithi na jathibi na yakuti iria ya rangi wa bururu na thumarati iria nduru na baregethu magemio maku mathondeketwo na dhahabu muthenya uria we wombirwo noguo mahaririirio waitireirio maguta otuike ta kerubi. He was the only anointed cherubim goma mugitaneri na nikio ndakwamurire
we warĩ kĩrĩma igũrũ kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai waceragĩra mahiga-inĩ ma mwaki ndwarĩ no cuke mĩthiĩre-inĩ yaku kuma mũthenya ũrĩa wombirwo kinya rĩrĩa waganu wonekire thĩinĩ waku tondũ wa wonjoria waku kũingĩha nawe ũkĩhia tondũ wa wonjoria waku kũingĩha nawe ũkĩhia nĩ ũndũ ũcio ngĩkũrutũrũra kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ũnyararĩkĩte na we kerubi we ũgitanagĩra ngĩkũingata wehere mahiga-inĩ macio ma mwaki ngoro yaku nĩ yanyitirwo nĩ mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũthaka waku nawe ũgĩthũkia ũũgĩ waku nĩ ũndũ wa riri waku Baruthi yake tutie guthoma yothe nĩ ũndũ wa mahinda na nĩ kanitha wa Ngai ngoma tondũ ngoma is a schema shaitani is a schema na nĩ orona mũtũrĩre ũrĩa ngoma ikaraga riri ũrĩa arĩ naguo nĩ wabaiguire Hesed ngauga itũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno mathigina mathigetwo ona njenga wa cũcũ nĩaugire ũhoro wa itũra rĩu kũu nĩkuo ngoma atũraga na ngoma athomi maugaga ngoma oyaga ithaguo akaruta 16 melodies arora kuguo kwambatia na gũikũrũkia gwake arutaga kĩ 64 melodies wakiki no nikio nona ira furia cithaka ona ungithi kuinyia cũcũ wanyu kũ ndũngĩmenya kana nĩ cũcũ wanyu ũraini acenjetio nginya kara nĩ matawa tondũ ũguo nĩguo ngoma ekaga no kĩreke ngoma nĩ mwĩtĩo na nĩkĩrona mũnjia wothe ambarara mwĩtĩo mũini wothe ambarara mwĩtĩo mũndũrũme wothe ambarara kana mũtumia nĩ mwĩtĩo kuma hĩndĩ ĩyo agacĩra na nĩkĩo wonire mwĩtĩo waingĩra kanitha-inĩ nginya thaa ici mauga ta kanitha wa producer mauga in the name of God ginya language ni acenjirie we worship in the name of the Lord ginya twanani tuturanagia tuliulizwa na mwalimu tuliambiwa God sasa hatujui kama ni water God ama ni security God ama ni whatever rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ugaga Ngai warĩa marĩ muoyo mũthingu wa Israeli nĩ ndagũturĩria maru ma mwĩrĩ na ma ngoro no ruga mwathani no nore tukurireire tuturetie maru no rugamite ta muthaica itu hatiri ngoro irahehenjeka hatiri mwire kuhenjeka na nikiona kiria keretio nyumba ya Ngai it is a heart of worship and God commissioned me ajirie go and restore the heart of worship in the church and I darutire ginyabana ni nyandike restoring the heart of worship in the church and I'm leading ne gari jagete gayarohe gari ndagikeno ya kumira tauni na worship ne gakuwa praise me aguto na inyere tukahinga tauni tukanyitwo ne kanjo nie ngai mera magore central majugurikagire but we must restore the heart of worship in the church Baruthi ne twakiraga uguo ukanjerithiria onjetereire worship Thursday ukanjerithiria gwika maundu maria mothe ngacererwo ni guthi studio kuria na ni watumire ndetwo studio ya muthingi no ni wekira worship gariganiro heko ndongo thiaga tondu worship kire ikaga irehaga Ngai hakwe na mundu no thome ibuku ria 2 Samuel chapter 22 Daudi athaithire Ngai ati worship Ngai agiukiriria gite giake kionene no tha ici niko dance kanitha-ini Pamera ajo kwa Yesu Pamera na Jesu marokanira kuna kanitha ndiuga muinyicio ni muru no ndiende turori atiriri where is the heart of worship where is the true God na harero ngirwa thakagwo Sunday na TV-ini show cia gospel kidawa ya mende kwa nyumba yako Ndina wao ndio githakwa gospel ine show ni ndaroririkana koja hĩndĩ ĩyo dawa ya mende kwa nyumba yako ri and we need to go back gospel show ri iraingĩra na atia ati to Ngai ni agwetetwo handu hamwe Anike ona ici rona nginya ini ndikwenda kuga ũguo tondu amwe ni magitwĩroragira gacathi wa thuo ni muira ni arahurire thimu arauga ni aturumagirira muno no ni urakora ingi magishift marenda kwamba kuina rwimbo rwa gospel Ngai niko ndegwire atiriri na korwo ni ndehaga maũrathi mangĩ gũkũ ngaga kũmaugĩra ũgwitũ kanitha-ini the time we are coming ndegwire kwina kindu gĩtagwo overtaking spirits na reserve Ngai areka atika ni kuona andu area circular meterere ni hari tangi magwetana ritwa ndaugire gacathi wa thuo kuma tene hindi arutire akiuga karori kao my sister ni oi na my brother ni moi hindi mokire ũguo ri my sister turaina rwimbo rũu no ICK aturaina rwimbo rũu nginya akauga haleluya rwimbo rũu
Atwaritie nake na thimu nĩ mũira. Mũira. We my sister nĩajikaragira kenda kwa noti. Etagwo Abraham. My sister tidagoka ndio gacathi wathu. My sister na my brother nĩo matumire. Koja hero boro ainire rwa de gomu. Rwa Kimathai auga ati onire ng'ombe cia rorio na kũu ngacieka ati. My sister kanje ati ũkũ tũkũgirwo na karori. Ona he mwari wa ithe witũ itakũmũgeta no we nĩ omũĩ. Na nĩ tũgũka kwaria ũhoro wake. Na tũraugire tu come and speak about this thing. Ireko. Bana pesa basa. Ndikũgweta. Yeah. Na no ndauga atiriri. Ngira gacathi wathu ũyũ ri. Thĩinĩ wake kwĩna the sido. Nona nginya Samido. Finally. Nona ainia yothe nĩ ndĩmagwetire sorry. And I told even Samido. Ona kamande. Ona kamande wake ũyũ. Andũ aya ona Demethiu tigakuire. Demethiu thaa ici Ngai na gospel. Na nikiona ngoma hikanaga nao. Ona andũ aya nĩ mambi gũcokerera Ngai mũno. Akahikana nao akamaigathi. Tondu niona mbeo ya Ngai. Reke ngwire Biblia yuga atiriri. In the book of Jeremiah chapter 1 from verse 5. You are before I formed you, I knew you. Na ndio Ngai arauga uguo ngoma riho. He was among the signatories. Biblia atwira he was only anointed cherubim. Na ndio ndauga atiriri. Hei ndĩrakinya. Ndonia ini a gospel marathire Sakura. Na wa Sakura marambi gucoka thĩinĩ wa gospel. Ndakĩonire kinya mũini ũngĩ wana gũkũ America etagwo acenjire na athi gũcera nginya andũ njera-inĩ na kĩ na kĩ. Amesaurika aina nyĩmbo ici cia thĩ. Amesaurika hilo jina. But God is restoring the church. And the church is not the building. The church is me and you. Na ngwenda wambe yũrie kĩgongona kĩu thĩinĩ wakĩo kwĩna Ngai. Nĩ roho wa Ngai othe kana nĩ roho wa mũndũ. Nĩ roho wa Jehova ũthamakaga. Tondu muini wa rwimbo wetagwo Jeni Muthoni hindi yo okay ona hindi no nainaga no he nyimbo inaga tene ukarira tukamukira hinya oka iguru ritu mukira hinya tukamukira hinya tukamukira hinya loka iguru ritu aya mamenyanite na mwathani wao mari kaga maundu mothe na osamba nigecia mana morilu yani rwimbo rwaino guo rwaina gwa gwitu kanitha uguo twarwo inari pastor akauga rugamai nyimbo citina gwo thiko ici citina cirio kuo hiyo nyimbo ziliwekwa katika kaburi la sahau kamurigo nikamehia ucio muratana kene Jesu wangorire ngemugwene kamurigo akijaula tuine nisiathire Jesu ni wehitho. Jesu ni wehitho. A mother and son. Bũrũri ũcio wa matu-inĩ. Wakire ũguo geciria ũhoro wa mũciĩ. No rĩu thaa ici nginya aini aitũ. Iria ciinagwo agĩkuo bũrũri ũcio gũtirĩ. Bũrũri ũcio gũtirĩ. Kuno nginya wa misaga bũrũri ũcio na ici tũrĩka ta tũtarathiĩ kũndũ twariganĩirwo gũtiĩ kũndũ tũthiaga ndũtiĩkwĩra nĩ tũikara ndũrĩkinya producer erĩga gwĩciria rĩ gũthi matu-inĩ gũtirĩ ona ndĩrĩga ũria nginya andũ akaria wa Kingdom Seekers kerĩ gĩtengera tiga rĩu niĩ nĩ ndĩmaririkanagio Sunday kamũira hunjĩtie tũrahoya Ngai ndagoke ũtathiĩte vacation yani maundu mothe nie me mundu urakuire aramakirie muno micoke ni amakiri muno Njenga Karume ni amakiri muno mundu gwitwo Kirubi ni amakirie muno Kaiseri ni amakirie muno uria wari etagwati wa Mobatha ari wa Mvita etagwati Karisa Maitha ndethire kirie mathiko nakio ngiaga ati kirie mathikirwo nakio no mubuto na shati na thuti na kiratu na ithandũkũ rĩa goro harĩa twathathayagia Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai harĩa theru matũnganaga harĩa theru niĩ ndiũĩ atĩrĩrĩ atĩ ona tũngĩarakarĩri nawe ndingĩtongoria nginya ibada ona ingĩrĩithia ng'ombe gwaku mũgũnda na rũciũ nĩ ndĩratongoria ibada nĩ ngũneana tiga ũguo ona macira magĩcũvĩkaga kũgerera hunjia umuthi wakwa nginya muhunjia igoti-inĩ maracũvĩra kũrĩa tukutane huko kule ebo unjia ararumanire ũrĩa witũ na atĩ tondũ nĩ kwaria ũndũ fulani ararumanire koja augire mũhunjia ũcio koja araugire Pastor Ngaruiya nĩ thũ ya kĩgongona gĩkĩ mũno na nĩ kũria arauga atĩrĩ ũyũ rĩ mwarũgamia haha na 1 2 3 na kũhana no ũrĩ
Njira andu akanitha gwitu. Ona mona ngiaka we uranjiria ni investor ga kanitha-ini. No ingiuma kanitha ucio na no thimo yakwa. Ndie kindu ingikuwa. There's nothing I can carry that. Kanitha riu tuhanite uria Jesu ahurire. Ni Pastor Ngaruiya and Son Advocate. Uguo kanitha hana. Kigwa kanitha karia gakwa. Kanitha karia gakwa. Guku ni gwakwa. Hindio na niho kayehereire. Ngwiciria hau niho andu aingi mendete mutaratara. Turi mutaratara ri gutire maundu macio maingi ma personality na kanitha ri tondu muhunjia no arutwo haha twarwo marira. Arutwo SK ya gwa twarwo marira. Muhunjia murata wakwa agitengera arutirwo ku aratwarwo kinamba. Gwitwa ate Muruti. Ajiri ni Pastor Tigani hari ngiendete Ngai. Ingianyua. Gimero na wanyua no weherie. Na no ndakwira. Seek ye first the kingdom of God. Let me tell you, agimena kanitha umuthio. Angethamia tuike gutwarwo Mombatha. No kweherera Ngai. No kweherera Ngai. Iyo neno niliuliza watu thasa. Kwanza auragia atiriri, kuria gutakiri maria. Baruthi totangethi itu ya kanitha to nginya ndakugwetire hau. Utinie ga clip kau nigetha gakinyire andu ingi. Uke ugekira ha. Kau nderire andu atiriri. Ngai ni acenjiri ati kungirwo mundu ha aigwe Ngai 1 2 3. Ndariganirwo ni Ngai. Na ndio tatuthomere uigwe uria Job augire. Ututhomere Job 20 Job 23 mwari wa 8. Ujie kana he mukristo ungi kana onatiga mukristo mutungatiri. Onatiga mutungatiri munabii. Onatiga munabii ona apostle. Aigwa mundu akwira, "Woi, mutungatiri Ngaruiya, rero ni marakindwaria githaka-ini." Goko andu matiri anake. Baruthi nyenda kuhunjia kiria ahunjagia. Uria acirika kingdom seekers gitengera. Mbeca ciothe maruta sadaka. Miaka yothe tutungatite. Tutire twa withdraw even a single cents. Even a sadaka. Aturia muhunjia uga sadaka na ndina uga ahunjia matikare sadaka. Na gutire Ngai utwaragirwo. Uraigwa mundu abangite rugendo atwara sadaka kana kumbe ura 10 matwini. Na ine muratie mbeca cia guthie kuhoerwo. Tiga ithako riu mwena rio. Turamerire ira. Tiga ithako riu mwena rio. Tiga ithako riu mwena rio. Gutire mundu ungithi gukuhoera. Ati agwitie ngiri 20. Mwire ukone akuhoera ni athikire maini. Ati twendi na magana meri nicio iraria riu. Meri nicio iraria. Ashirika marega guka kanitha gwitu niki. Magioke makireke to kiwanja gia kanitha na twake thabina ya. Tatuthomere. Ujie ni mukristo uri kungi koroto uyu na niho ndenda turekerera. Ayubu 23 kurutia mwari wa 8. Na ne ore thayo na riri wa Ngai wehereire. No riri ingithie mwana wa irathiro. Ngithi mwana wa irathiro. We ndari kuo. Ngai ndari kuo. Ingithie mwana wa ithuiro. Ndathiro ithuiro. Ndiramuona. Ndari hau. Hindi ria ari wira-ini mwena wa gathigathini. Hindi aruta wira north. Ndimuonaga. Ndimuonaga. Riria athie mwana wa nyambe ndarure mushirika amenye tondu aya ni ashirika itu. Biblia yuga ndathi kurora Ngai mwena wa irathiro ngimwaga. Ndathi west ureke huthire githungu west ngimwaga. Ndathi north ri ndakorie ku ni araruta wira no ndiamuonire. Kau ni ku wambagi kuigua Ngai Baruthi ni aigire studio. Na niĩ ndire ha ngũrĩte maitho. Pastor Ngaruiya nĩ arekire atĩa na ni kuma hau. Pastor Ngaruiya Baruthi ndenda uhe mitambo na ni 1 2 3. No umenye thĩinĩ wa north kũrĩa arĩa Ngai arutagira wĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa athie mwana wa guthini ndimuonaga ona hanini. Ona hanini. Kwĩ andũ gwetha Ngai, andũ a Ngai. Onoko wĩ kanitha wa Kingdom Seekers Glorious gĩtengera. Na gũtirĩ Ngai. Ndakwĩra ũthi kanitha ũcio wĩna ibono kwa mũcirika witũ na nĩ ũranjigua. Ndina kwĩra Baruthi ume kanitha kanyu. No ndauga kwa gũtirĩ Ngai. Tondu ni kora mundu kanitha wao ni Ngai. No we ndari. Kuria nginya these things are also personal. Wakora mundu yambithie nyitani na Pastor Ngaruiya. Unionaga te Ngai ni na taumiranitie ngoro wega na iguru abidi ati umukuhiriria no we ndumenya niki utari. Uri tamaka Baruthi. Wathi kigongona-ini na nduri na Ngai. Wathi na kigongona-ini tondu wina thauti. Queen Jane ni akuire. Nariga thie kwa wakambera no ana kugwitu aigire akigoco ha oigwa Ngai ya murango-ini aringa mwena uria ungi ena miaka na miaka igana ni ena miaka 100 wagiro akambera ti muiritu no aina ni njoe muiritu wake he handu twai nake fundraising muiritu munene ndoririe ja uyu ni mwana wakwa kije uyu ni mwari wakwa
ena muiritu mutumia reka tuge ena muiritu mutumia thauti mwana ucio wa ngari wa Kambera arehetwo thauti nginya muthi uyu aingira kiwoco-ini ona ndanogaga na murata witu muno na ni ageithike tondu ni okire igongona ria hira mutundu ni arumagirira session iyo yothe ya hira na agiuka muthenya wa muico tamo ni ukamuri mathina arireire nginya handu ahikite na ume harate hau ari amenye horo wa Ngai ni bandi wa Ngai ni we werire andu manjihoke na nginya muthi udie namba ya Ngai wone uria Ngai agutumagira andu makoiga kiundu na nduroine makwiruragira kana ni makui amenyire atia waikara kigongona-ini ndagutuma kwi wa Kambera tu uigwe thauti arekagiriria na wewe muini utinde guko gitutisha na hindi iyo nginya andu aria mararira ni undu waku Baruthi ni andu igana mariraga ni undu waku ni andu igana maraomboreza ni tondu waku na marakona urugamite mbere ya andu ni andu igana urariria na wena kigongona kia Ngai ningi menya ati wi kigongona-ini gia Kingdom Seekers ugitongoria worship jera mundu thio ndehera muthuri waku nawe oka ngathikiriria the both side ndingere gutwika death between this man and this man itotana thi gutungata kigongona-ini ri gwaku wigite atia wigite gwaku atia na muturire waku hana atia na ayuka muthuri akirira ni uhiukite ugatongoria kanitha-ini nigetha pastor Ngaruiya ri aigwe ekwa muno aiganire tondu karakarie pastor Ngaruiya tondu angiona ti ona angiona ti hora ati ni Ngai oka muno ati ni undu wake ndenda kurakaria muhunjia uguo nikio comoka tiga twambe twariria andu tondu he mundu uranjiria ati we ni wandumeire ona ni wandumeire message ye na ndiramigweta ni yako tondu yo kanitha we Yugoslavia augire mutumia wake ni oirwo ni we ndiwe uritumia hiyo message ndaririkana na tocio I wish ko Baruthi ni hotaga ni njui kuiga thiri cia andu muno no ngurehere mundu uyu tathikiriria mutumia uyu thikiriria mundu rumeo thikiriria mundu rumeo na rikorwo kigongona kia Ngai giacoka gitwike umithio kuri bururi wanyitithania andu acio matiganite giatwika agenda solution ya andu a Ngai no riu kigongona giatwikire gikuona maithori no kigongona gitire na thina ni Baruthi na pastor Ngaruiya me na thina atigana na ari ndakwira Ayubu arauga ndethire Ngai kuguothe no ungithoma hau atutigira uga atiriri ona ria ngereire maundu-ini macio maritu ndiaumire maki na hani onde tuthomere nigetha andu aya manyite kigo turiki ni kuriki turariki tutigukiria hau riria athie mwena wa guthini ndimuonaga na hanini no we ri nio injireria ngeragira kinya hau Baruthi Ngai nio injireria ngeragira ona ko ndu na muona in that time Ngai ehithite iguru ya muturire waku Ngai nio injireria ngeragira kana uthia kwa navia maheni kana mwathire mugithinja nguku kana mwathire mukihenani I know somebody wahenaniri mbere ya Ngai mbere ya kigongona-ini kiu nginya bishop akiaria ciugo tarari kirumia tiga Ngai nio injira ciaku ona riria urataramuona tondu Ayubu arauga ndamwetha kuu guothe ndamwaga Ngai we nio injira ciakwa nie Baruthi eke ngwire ni ira maitange kuonia ndanahunjia maguru maya mathecetwo ni ciuma maitage thakame ni ndere excuses mbere ya Ngai ona we wananjira pastor thi ukome utwana thina ya maridi ukanjia pastor uthi ukome nigetha tuthi maridi ngathi kuhunjia kesha ngau mathi na cara ngathi ngetha bangoka I will never have an excuse to serve God ona mami witu kana baba witu angioka ona shosho witu angeriuka baba ndio guka kuhunjia ngamukwani akinyire sandiro baba ni oi ona angioka kunjerera baba okira 11 gwitu kana nyumba agethamba akehariria ona no uga ni tume ni tucereirwo but many have excuses Ngai nio injira ciaku tuthomere hau kiu no ke turenda gukinya hau ona tutikwari maundu maingi no we ri nio injireria ngeragira Ngai nio injireria ngeragira arikia kungeria ngoima hana o ta thahabu nyumaga hana ta thahabu tuthomere kiu kingi nigetha turiki ndia meka turi okuga ni tuthire oi we sawa tugithiururuka akarigwo haya magoro makwa moimete makinya make thutha Baruthi nguria tu riri muini uria wi kigongona-ini ri muhunjia uria wi kigongona-ini ri mutongoria uria wi kigongona-ini ri woi uria wi kigongona-ini ri Ngai ni aumite makinya make thutha we ni umite makinya ma Ngai thutha tondu kiu nikio kiuria wagiria kwiyuria na ni wega kwiyuria maundu mothe kana we ni umaga Ngai thutha kuria guothe ugeragira because ndio inahitajika ndani ya maisha yetu na nio haranindikana thiini wa miturire yitu nigetha Ngai atuteithie na nigetha Ngai akohotithie gukinya makinya-ini ma Jesu Kristo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩageraga nĩ ũĩ njĩra magũrũ ma Jesu nĩ ũkinyaga nginyo cia Jesu Kristo, tondũ tene tuga ngũkinya nginyo cia Jesu Kristo nĩgetha ndĩmũkene. Ama kinya marĩtwa ndũgũkinya nginyo cia Jesu Kristo nĩ kanitha ũkorwo wĩ kĩhonia, nĩ kanitha ũkorwo na anja, nĩ kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno kanitha itũ nĩ njega ĩno nĩ tiyo gũthaithaga no nerehaga na Ngai witũ amũkĩre ũgooci. Baruthi tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, na we mũini ũrathikĩrĩria, na we mũhoi ma nĩ wathũkia kĩhiko gĩaku, nĩ wathiĩ gũtongoria, nĩ ũrenda gwĩka no makinya maku Ngai nĩ amoĩ. Tũrĩkĩrie kiugo kĩu rĩu tũhoere kũhonoka. Magũrũ makwa moimĩte makinya make thutha, numagĩrĩra njĩra yake itekũahũka na mwena. Nĩ ũrũmagĩrĩra makinya ma Jesu. Mũtumia mwarangoria gwitũ kanitha-inĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, pastor ũrĩhubiri na Baruthi wakati mwingine, na niĩ ndatiga wĩra kanitha-inĩ, onawe wĩ kanitha gwitũ wa Kingdom Seekers kũrĩa Glorious Gĩtengera, angĩkorwo wĩ kũu place ndagũthaitha ũcenjerie niĩ ndekire mathabu ũguo ngiuga ndathi gũcokerera na family iri reconcile na nĩguo ndĩugire waninire patanisho nĩkĩ ii patanisho ingĩendelea acio maracokanirwo after mwaka ũmwe mĩaka 14 years na nĩ message ya Friday ndũkone ta wĩra wa tũhurutaga gũka kuokire ũguo harĩ andũ ũratũmire family reconcile after 14 years. Mũtumia ũcio araugire niĩ ndarekera mũthuri wakwa tondũ nani Ngai nĩandĩkĩire nguhinga matu ndikaigua ndũ ũrĩa makũnjĩra na ũrĩa mathikĩrĩirie. Acokire kũnjĩra mama roko wa kanitha nĩ wamwĩrire nawe ndanauma gwake no nĩ era ũrĩa ume gwake. Wetĩkania na mũhunjia kwĩra ume gwaku nawe ndanauma gwake, ndambia ume gwake, ndambia tigane gwake nĩgetha ũkĩa kwĩra tigana na mũndũ ũcio. Na rĩu ndagũthaitha njĩra ciaku na Ngai itwarane. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa? Niĩ ndũkanetĩkĩre ngũhunjĩria atĩ Your Driver is coming. Land Rover gũka nĩ njĩra ciothe ngu no theru. Icio nĩ cia kuongererwo. Icio ingĩ nĩ cia kuongererwo. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩ oigire wothe ũmwĩhokete ndakamũtiganĩria ndakamũte. Maũndũ mothe inyuĩ mwĩ America indo icio ciothe nĩ andũ igana mwathire nao America magĩkua. He mũndũ mũrĩa mwarehake gũkũ Kenya na ndora no nĩ njũĩ they support it. Tiga Baruthi kũndora na tha nĩ njũĩ nĩ ona rĩu ona ndikũmatwara matu-inĩ tondũ maraka ndikũmatwara kwa ngoma tondũ maraka kĩgongona ona mwaka kĩgongona gĩa Gĩtengera niĩ ndũkanjigua ngĩgoca ngoma in every way thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Number 2 ndũkaigua ngĩkũĩra tarĩu andũ marenderio na ihato ministry ya ihato nĩ ĩracokire hena kĩhato kĩa 10,000 hena kĩa 5,000 kena 2,000 nĩ kwakorire ngoma ihatagwo na ihato ngũrie tu nĩ kũrĩ ngoma wa igua cingatagwo na itambaya mũndũ wa baba angwe wathiĩ nduka ũgũri wenda kĩhato anointed kana gĩkĩ kĩngĩ rĩu tũrete gũkinya ũrenda kĩa anointed kana gĩkĩ ngoma rohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame ya Jesu kũguũrĩrio yuga mahotanire tondũ wa thakame ya Gatũrũme na ũira wa tũnua twao. The testimony of salvation within your mouth. Njũĩ he rwĩmbo tũinaga thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ arĩa methani na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcici. Rwĩmbo rũu tũinaga tũkaina gwĩthĩ njega mũno kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria no rĩu rĩ nĩkĩ tũigĩte ngoro thaa ici gĩcirũ kĩ haha ngoro-inĩ nawe waithia ageni mũtwe atĩ Jesu angĩũka ũmũthĩ tene Baruthi ndakũgĩra nĩ gĩcirũ kĩngĩamba kuma no ndinakĩ nĩkĩ wĩigĩte ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yauga ũkai tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmwerũhia o ta ira. Ambai mũke tũcire hamwe na Ngai, cokererai Ngai nake nĩ akũmũcokerera, ũrĩrai mũcukani thingani mũcukani nake nĩ akũmũrĩra. Thĩinĩ wa Joeli ĩkauga tarũra Ngai ngoro cianyu to nguo tu na mũnjokerere
na nĩ nguoneka njĩra-inĩ cianyu. Nayo Jeremia akauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkanongoria na mũkamathia nĩ mũkanyona, na nĩngamuonia maũndũ mũtarĩ muona, mũtarĩ mweciria, na mũtarĩ maigua na matũ manyu mũngĩcokerera Jehova. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa, ona wewe ndungata ya Ngai wĩ pastor, ona nĩ ndĩ Pastor Ngaruiya, I return to God with all my heart, with all my mind, and go back to the mandate of Jesus Christ. Kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Kĩgongona kĩa Ngai ona ti mĩaka mĩingĩ mĩthiru, nĩ kĩndũ mĩaka 20 mĩthiru atĩ President Moi athiĩ akoya kĩrĩra kanitha-inĩ. No thaa ici ona mũhunjia mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ndangĩte mũhunjia amũrie pastor nĩ ndoka gĩtengera nĩ ũnyonie ũrĩa tũgwĩka. Andũ nĩ magire mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Andũ makĩtiganĩria Ngai. Nayo Biblia ikauga andũ a Ngai a tene makĩremera Jehova makĩhoya Ngai ng'eni, nake Ngai ona ũguo akĩrakara akĩmatiganĩria moko-inĩ ma Nebukadinezo, magĩtecwo mĩaka 400 ma thate. Maũndũ mangĩ ona ngoma ndarĩ na thĩna na ithuĩ, nĩ ithuĩ twakoririe ngoma mawĩra make. Na nĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ no wĩre God ndĩrenda gũgũcokerera. Nĩ ndete matukũ maingĩ, nĩ ndete mĩaka mĩingĩ, no nĩ ngũcoka kũrĩ we. As the prodigal son ecokerire, toria mwana ũrĩa worĩte ecokerire, twicokere ta mwana ũcio, tondũ Jesu akĩheana thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 16 akĩheana ũhoro wa prodigal son, akiuga the prodigal son agĩũkĩra, akĩrora ngũrwe, akĩrora gĩko kĩrĩa nakĩo, akĩrora mũtũrĩre ũrĩa aratũra, akiuga I must go back to my father. Cũthĩrĩria mũtũrĩre ũrĩa ũraikara, cũthĩrĩria mũtũrĩre wa kũigwo nĩ mũthuri wĩna mĩaka 70. Cũthĩrĩria mũtũrĩre waku we mũirĩtu mũnini woyana na mũthuri mũkũrũ agũtũragia kĩrabu, rũciũ rwaku rwĩha. Mũini wa rwĩmbo akiuga ngũigua kũruta wĩra wake, nake mũini ũngĩ wa rwĩmbo arauga hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa makenagia Ngai mamũkenie irĩu, tondũ mbura ĩ hakuhĩ kura, magetha magethwo. Magetha nĩ kũgethwo maragethwo, na Ngai angĩcoka ndagĩka ta ĩno ũngĩthiĩ kũ? Ũngĩgethwo ũrore naku? Wahenekire nĩ kũina, ũkĩheneka nĩ kũhunjia, ũkĩheneka nĩ tondũ wa position ya gũtangatha matangatho na gũtara mbeca cia kanitha, no kĩu kĩtĩ gĩgagũtwara Johanamu na mwaki-inĩ wa tene na tene. Afadhali woimwo gĩtĩ kanitha-inĩ, afadhali woimwo position in the church, but you have a fellowship with God. Isaiah 1:18. Come and let us listen together. Ukai tushire ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarako, nĩ akũmwerohia ũteithio. Ngai akiuga ti nĩ ndamũtigire, nĩ inyuĩ mwandingire na mũkĩndirika niĩ ta Ngai wanyu. Ndirĩ ũndũ ndamwĩkire, ndirĩ ũndũ ndamwĩkire ona mũnini. Ndiamũtunyire muoyo, ndiamunangire moko, ndiamunangire magũrũ, ndiamũtuire cionje kana ngĩaga kũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro, no mũkĩndiga na mũkĩndirika hana Ngai wanyu. Mũkĩrongoria Ngai ng'eni, mũkĩrongoria maguta, mũkĩrongoria itambaya, mũkĩrongoria ihato, mũkĩrongoria maiga ma ngoriathu, mũkĩrongoria huduma, mũkĩrongoria ahunjia, mũkĩrongoria maũndũ mothe. Cokererai Ngai nake nĩ ekũmũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria njokere kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 15, ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria hau kĩenda kĩrauga atĩrĩ, Baruthi no nyende tũthomere kiugo kĩu nĩgetha tũhoe. Biblia yuga meruo-inĩ rĩu marĩ na mũtandiũko na mathĩna macio marĩ makĩrokoria Jehova, nake Jehova akĩonekana thĩinĩ wao. 2 Chronicles chapter 15 from verse 2. 2 Chronicles. Ndawa maũndũ ma matugo ma tene. Wa kerĩ. 15. Oh, 15. Abiegere tondũ wa matha. 15:2. Nake akiumagara agatũnge Asa.
akimwira atiriri tathikiriria we Asa na andu a Juda na andu a Benjamini othe Jehova ari hamwe na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩ hamwe nake mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩ muonaga no mũngĩmũtiganĩria onake nĩ akamũtiganĩria na rĩrĩ kwa ihinda iraya Isiraeli matiarĩ na Ngai ũrĩa wama na matiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta na matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo no rĩrĩ hĩndĩ ya mathĩna mao nĩ macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli makĩmũrongoria na makĩmuona matukũ-inĩ macio ũhoro wa kumagara warĩ na ũgwati nĩ gũkorwo atũũri othe a mabũrũri macio marĩ thĩna-inĩ mũnene o rĩrĩ rwahehenjagwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ kana o rũrĩrĩ rwahehenjagwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ na itũũra inene rĩkahehenjwo nĩ rĩrĩa rĩngĩ tondũ Ngai nĩ amathĩnagia na mathĩna kana na thĩna wa mĩthemba yothe nĩ Ngai wa mathĩnagia na thĩna wa mĩthemba yothe no ũhoro wanyu rĩ gĩai na hinya na mũtigatiganĩrie ũhoro ũcio nĩ gũkorwo nĩ mũkarĩhwo wĩra ũrĩa mũrutaga amen nĩ mũkarĩhwo ũguo nĩguo erire Asa gĩa na hinya nduga compromise tondũ andũ nĩ ma compromise ndugatige Ngai tondũ andũ nĩ matiga Ngai ndugatige Ngai tondũ wa thĩna thĩinĩ wa ũritũ ũcio ũragerera rongoria Jehova nake nĩ akuonekana thĩinĩ wanyu nake Ngai akiuga tini ndamũtigire nĩ inyuĩ mwandigire tini ndamũtirikire nĩ inyuĩ mwandirikire Ngai arocokia muoyo wake thĩinĩ wa kĩgongona Ngai arocokia riri wake thĩinĩ wa kĩgongona mĩhũmũ ya Ngai ĩrocoka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ngai ũrĩ ithe mũriũ na roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩtũhoe gaturume ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩgongona-inĩ gĩaku no kuo twatharanĩria kĩgongona-inĩ gĩaku no kuo twahenanĩria kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova no kuo tuoraganĩra kĩgongona-inĩ gĩaku no kuo tuoragĩra mĩciĩ ya andũ kĩgongona-inĩ gĩaku no kuo tuoragĩra destiny cia andũ ringwo nĩ tha no tũkinyĩrie tha ciaku tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa roho mũtheru nĩ ndagũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo tũrĩa wĩricũkirwo wĩrirĩrwo Nineve ndagũthaitha tũrĩa ũtũraga muoyo honia kĩgongona gĩaku honia ndungata ciaku andũ nĩ maregire gwĩtigĩra kĩgongona makĩrega gwĩtigĩra ndungata ciaku nacio ndungata ciaku igĩcompromise na mehia tũiguĩra tha no tũkinyirie tha ciaku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire ngoro ici ikinyĩte mũico ngoro ici itete kĩrĩgĩrĩro ngoro ici cikarĩte mĩciĩ-inĩ kwaga gwa gũthiĩ arahũra ngoro ici no cihe hinya kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku nakĩo kĩgongona gĩaku gĩtheru ũkĩhande naguo hinya wa kĩgongona ũtwarane hamwe na andũ aku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ nĩkĩo twana twacokia ngatho amen we ũrenda kũhonoka cokera thutha wakwa nĩkĩo twatini mahoya nĩ ndona kũrĩ andũ marenda kũhonoka uga mwathani Jesũ nĩ ndoka kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ ndahera meka na mahĩtia tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma ũmũthĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ honia mũtũrĩre wakwa honia ngoro yakwa ndikwenda gũtuĩka lukewarm kuma ũmũthĩ reke ngũtungatĩre nĩgetha ngona kĩrĩa ngarũgamia rĩrĩa ũkaguũranĩrio roho mũtheru wa Ngai ũka thĩinĩ wakwa ũndongori kuma ũmũthĩ na kuma ũmũthĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ na nĩ ndahonoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Ngai wa muoyo arokũrathima wĩ kĩũmbe kĩerũ rekei tũcokerere Ngai nake nĩ agũtũcokerera rekei tũrongorie Ngai nake nĩ akuonekana thĩinĩ witũ mwĩcokerei mbara nginyo na mwĩre Ngai amũtherie na atũtherie na nĩgetha tũcohonie maũndũ maitũ na mĩciĩ itũ ĩrũgame coka mũciĩ gwaku honia kĩhiko gĩaku honia mũtũrĩre waku honia nyũmba yaku nake Ngai ahonokia mũtũrĩre waku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Ngai arokũrathima mwathani ndahoera Baruthi na
nyumba yake mwathani ino ya studio na kile giothe etanitio nakio ndaria rwirigo ndaria thakame yaku omoithio haria thũ itangĩmuona ona arutithania wĩra nake othe ithe no matue kĩrathimo ndahoera Jehova ona thikĩrĩria itũ kũrĩa guothe marĩ me diaspora me Kenya me Gulf othe maririkane no makinyĩrie tha ciaku nĩguo ũtugi wa mũtharaba wonekana igũrũ rĩao kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku horia mĩtũrĩre ya andũ aya horia mĩtũrĩre ya Jehova we nĩ waugire oko matukũ matikũnyihanyihio mwathani gũtirĩ ũkahonoka Jehova tũteithie gũgwĩtigĩra na gũkũmathia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũgwo Jesu Kristo wa roho mũtheru nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai wetu amrathime wale wote ambao mlisimama na sisi. Gweshiria waudrimeti ilifungwa kwa simu yangu ni awaporojesie. Yes. Waudrimeti ilifungwa unahodhire ito money said with no gumenya kwa mafururi no ginya no ahotharie waudrimeti. Waudrimeti. Ona hayo bwana na beg ya kanitha. Na beg ya kanitha ni 0799 yeah 0799 04 04 06 31 31 na koruta Anthony Ngaruiya. Okay. Yeah. So kira kunyita pastor kana support yoyothe ya kanitha ya mwako we kira kuruta sacrifice na uria wothe Ngai angikuhotithia ukuhuthira na mbeo. Yeah. Yeah, we wahonoka you can SMS me on namba ĩyo no utume message ni ngona kinyĩrio ni secretary 0799040631 yakoaga kunyita andikagira secretary message ni agukora hau he forward asiandika ibuku-inĩ I come and call you back. God bless you. So thank you so much Morori wa Baruthi wa Thayo TV Ngai witũ kũrathime mũno na no wega gũtigĩrĩra wa subscribe nigetha hingo ciothe tũraingĩra rĩera-inĩ nĩ ũrĩhotaga gũtũrũmĩrĩra na thengiũ nĩ gũtũrũmĩrĩra na gũtwenda na tuĩka mũrũmĩrĩri mwĩhokeku na aikone matu-inĩ tũratwara andũ ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũrĩa tũtaratwara andũ. Sure. Sure. Ndũngĩgathiĩ kũngĩ tithio tũgagũtwara nĩ kwenda gwaku. Nikwenda kuaria horo wigi project nene muno makiria iria turetheire andu a diaspora iri kuria mwena wa Malindi iretwo Diaspora Pwani project. Pwani ni project turashirire na Mr. Maina na turake involve Pastor Ngaruiya nigetha one na to uguo tu nigetha ona ni tugithie nake muthenyo mo nigetha akimwanointire na koguo mundu wothe wi nja ya bururi kuma kuria Gulf kuthie kinya diaspora no aigithie haha haretwo Pwani project ni project ithaka muno na ndiri kuraihu kuma Malindi town iri ndagika 35 kuma Malindi town na ihutitie kajuga ihutitie Saragate bypass kuga ihutitie ne kuga atiriri iri mita igana rimwe kuma Saragate bypass kiu nita kindu ugenda kuga muoda wa keri kuma bara oguo 100 meters ni kuga muoda wa keri kuma bara na project ino turendia raithi muno makiria ino ihutitie andu aria mari kuria Gulf ni mugaga ni twendagi properties itogoro kugo turenda kindu gikukenia mundu wothe kuma aria me Bahrain, Saudi Arabia, Qatar, Iraq, Afghanistan, Jordan acio the ginya Dubai riu we haha we ndungigwatia turendia 150 cash. Wow. So horo cio wako ri mwega na ndakwonereka 35 kuma Malindi town mita igana rimwe kuma Saragate bypass na no wega gukwira handu hau hetagwo Chakama ndikana wana utirio guo hetagwo Chakama kuma Malindi guthie beach ri ni ndagika 20 or less depending na speed yaku kuma Malindi guthie haria beach ri ni onete andu makio ni hakuhe na beach kuma Malindi guthie haria beach ri ni ndagika 20 so no ugeke mathabu maku kuma Malindi guka ha ni ndagika 35 kuma Malindi guthie beach is around 20 minutes. So no ageke mathabu maku ngoda woe na thiini wa project ino itajire ngwa bado ya kumukenia ni mukuririkana tukiheana ngari hindi ya Boston Bridge twaheanire ngari na icio tutikuheana ngari tukuheana buroti 5 uguo no ugure buroti na ithu thiini wa Pwani ugiana mweke wa kwihotanira care free of charge taito ngima
Uguo kuri andu atano makainuka na taito ya free. Wow. Kuri andu atano makainuka na taito ya free turaheana share ithano thiini wa Diapwani project. Ungienda gutukinyira thaa ici Wenya ucio twakorwo tugithie Malindi na twakorwo tuikunia mugunda ucio hari ori na urio hana oguo hura na beno 0798 008 008 0798 008 iyo ni yakwa ungijaga kinyira Mr. Maina kwa tukira 0720 203 721 0720 203 721 na no wega gukuririkania turio na Baruthi Ridge ona Mr. Maina hari agitengera niho toima haha turathie ho direct Baruthi Ridge ni project ine na muno makiri na thengio kuri andu ingi magurite kuma Friday. Wow. Kuma last Friday ria twari ho na Baruthi Ridge wagura care uraheo care kenge free kuria Diapwani. Wow. Uguo wagura care Baruthi Ridge ukaheo care kenge Diapwani akoo ni ukwenda mabudget ya thaa ici kuma gitengera ni ndagika 10 na kuma highway ni mita 300 kana less than 2 minutes uraba kuhetuka mukawa munene muno makiria ugacoka githia haria project ire ni njirigire protein cia 50 by 100 na kwina mai na thitima na mundu angiona protein ciaingĩha ni turenda gwaka kanitha kui ndukane ci nyingi ungigura Baruthi Ridge no uheo Diapwani no ria area ingi kanitha ino bas nigetha aikone kwenda kugura Baruthi Ridge nigetha uheo care free haha ni anati atene draw haha ni ukagura tugakuhe free Diapwani niguo hatire draw irekwo qualification yaku ni kugura Baruthi Ridge ukaheo Diapwani ya magurite mbere tondu no ndi twari hau ciathiete cia inya au neto gucira na Mr. Maina tumenye tukumeka atia na no wega ngwire na hindi tuta imagine ringi woka waigirira deposit ringi ya 500 Baruthi Ridge no na wigirire deposit ya 500 ndirakugiria kuona care free Diapwani. Wow. Imagine result is ona no kodo na itirega na 500 deposit cia kuigiria Baruthi Ridge no bado no ura qualify kuona care Diapwani. Wow. So kirio gwika ni kwaria nani kwetukira 0798 008 008 0798 diamanya producer assistant nikiareka ndarandika namba ici mena Kevin pastor adu agatukura kumafuta tondu riri maundu mange bida wandikire tondu orire nyambiria ri niye ndirahota kumultitask no matirahota 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 eyo ni ya Mr. Maina Baruthi ciothe ni genuine na ciena title deed na ngwira pastor ni ndigenda ati gakuikia thina ine na ni uyu gwe kuma tene ndi kuhoya handu ndiamenya atiri andu makanyori pastor leo toro wakigira wakire gutuhoya niwe ndigitekera na no igwire Mr. Maina akiruta wira ne ndamwirire tiga riu we ona nie gwe nie godagiria kindu genuine na kuguo ona ndore moka kuri ndi menderia indo na hare project ndi nayo by the way I have a very funny project haha murera nona haria twakire hiramu wakinya junction ndugaigire na thiini abatana rugongo hatikirige mundu raigirire nyumba hau nyumba 16 bangalo thaka nyumba theru ndaigirire kuonera maka na ithikire na goro ciredio 6.7 million bangalo thaka so ina rumu ithatu master na rumu igire na ni thaka arafu ni gated community ugo mari huthagira gate imwe thiini wa nyumba icio siwa sawa mai me sawa thitima sawa kila kindu ge sawa ugo ekono wende project hiyo ni nyumba 16 na already ndecirigire ne thiu turendia 6.7 million uhoro cio ni mwega na ukikenda kugura kashiri ithe no gukunengera shafi ici tiria wira gwate murute mbeca mwakirwo ici ni njake actually kurikiria irarikirira so ha ikoni ukwenda ri ukwaria nani kwatukira 0798 008 008 0798 008 008 aria nani nigatho na kiria giothe ni ngwendageria giko ki genuine ndikenda gukuhingisha ni undu wa tamaa yakwa tondu mbeca ici gutire mundu ukambata nacio matuini ikio getumire ndageta maria ndarikirie kumenya ndigathikwo na mbeca ngatiga ikirio ni andu kabange thukume kindu kiegai magakiria gikiega kiu ngatiga ukira gigatigwo gikimaroga so Siena title and they are very genuine. So may God bless you so much.
Ngai amwende na mũrathime. Thengiũ nĩ gũtwĩroragira na gũtũthikagĩrĩria. We nawe ũkwenda gũka kũhũrwo mbica thĩinĩ wa Baruthi Studios. Ona hindo tuongereire ũtatigĩte. Ũkĩhetũka rĩ hau igũrũ waku ndũnona cuma ĩkĩrĩtwo ĩna white screen, blue screen, green screen, yellow screen. Nĩkĩo ũrona wonaga mbica ingĩ mũndũ ahũrirwo handũ plain ũkarigwo nĩ hau. Rĩu twĩna handũ hau rĩu. Ta hei ũrekĩrĩte juicy. Iritisha. Ginya cia Bebe Bums. So offer ya Valentine ĩgathira Sunday. Offer ya Valentine no menye tũrarĩhia mbia cigana mbica ĩmwe ngiri ti ngiri 150 goka ngiri 150 mbica ĩmwe ciringi 150. Offer ya Valentine strictly for couples. Na ko we single na niwenda kugwira offer ya Valentine day bene mbica ĩmwe 200 minimum of 10 photos. Oguo kwina rũcio Saturday na Sunday ukorwo offer wegethira ugwe kondo unahota gukenia mwendo waku kana eta njere mwa ya kuongerera kindu kingi tiga kumuhe ihwa ukohurwo mbica ura 0718 443333 0718 443333 na maundu maingi muno to upgrade niguo gutigirira ati ni twagukenia na mbica citu ungithie Instagram kuma riu mbica irio kwambia kuona ti mbica cia kawaida. They are nice photos. Ungithie Instagram wethe Baruthi Studios, Facebook Baruthi Studios na Baruthi Studios TV kule mwana wa YouTube na uhoro ucio mwega. Yes. So, may God bless you so much. Rushini gakorwo Malindi. Ndo wakuoni ule migude we hana. Na tha istwathie kure Gitengera Balozi Ridge. Orosho korore mwega. Bishop Waithaka ndagure Balozi Ridge. Ini ningumwonia ndo maundu magwaka ne maraokire riu nginya tugugwakira turikie. Kire ndameraga ati uhoro wa gwaka ndire sure na engineer. Tha ici ndina andu mangigwakira na marikie. Akorwo ni wenda kwenjerwo borehole. Ndina mundu mwega ungikwenjera borehole. Wega biũ na ndarĩhia goro rĩu koguo rĩu ndĩ fully equipped ndĩna manyũmba kĩndũ ciringi 500 nĩ nyenje we na ici ndĩna manyũmba ndĩna mũndũ wa kwenjera ndĩna engineer na ndĩna nyũmba ndĩku na ĩrĩa tũngĩgwakĩra rĩu koguo nĩ ngũgĩkũria arauga arenda gwakĩrwo nyũmba ya rumu 5 yes rĩu no ukatucira rĩu kuja tuongee sasa rosho korole sawa. So thank you so much. Subscribe thĩinĩ wa Baruthi wa Thayo TV na no thiĩ ũkerore thenema tũthakaga thĩinĩ wa Kasheshe Mtaani. Make sure no wa subscribe igira kũrĩa YouTube ucarie Kasheshe Mtaani nĩ ũkuona nĩ channel itũ njerũ mũno makĩria na tũrathaka thenema cia Kenya na thenema cia kũruta andũ ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ mĩikarĩre na ũndũire wa mikarire be ya mĩciĩ tũrũ tũrĩa andũ mahĩtanagio ũguo na tũrũ tũngĩ andũ mekaga mĩciĩ-inĩ ũguo ndagwĩkĩria link hau click hau thĩinĩ wa link ĩyo ĩgũtware Kasheshe Mtaani tigĩrĩra no wa subscribe tũkũranie hamwe na mũno makĩria ũhote kwĩrorera thenema icio ciothe. Good. So mbarikiwe sana na mũkĩgĩa na mahinda mega Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Amen.